Gĩcigo-inĩ gĩa Kuria nĩkuo mũciĩ wa Good Shepherd ũrĩa ciana itanyihĩire 200 cia ndigwa ciĩtaga mũciĩ. Nyingĩ cia ciana ici cietharĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa kũnyarirwo kĩmwĩrĩ, ingĩ cigĩthara gwĩthemana na ciĩko cia airĩtu kũruithio. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 12 aikarĩte mũciĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Gĩtũmi gĩake gwĩthara kuma kwao nĩ thutha wa kũmenyithio ciĩgiĩ mũbango ũrĩa warĩho ũĩkaine ta nyumba mboke, harĩa mũirĩtu ahikithagio mũciĩ-inĩ wa mũtumia ũtagĩaga mwana nĩguo amũciarĩre. Nikaona nikimbilie future yangu kama inaweza kuwa sawa. Nikaona nikimbilia masomo nisaidiwe. Wakitairiwa wanaona amekuwa wakubwa, wanaweza olewa, wanaweza fanya kila kitu. Ciĩko ici nĩ icũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa airĩtu gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũingĩra mũtego-inĩ wa kuoha nda marĩ anini na makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Tukapata kwamba hawa wasichana mara nyingi hudanganywa na vijana. Vile wanavyodanganywa na hawa vijana wanaweza kuwapea mimba kwa sababu ya vitu kidogo kama sabuni, sanitary towel. Mahinda-inĩ maya bũrũri ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa COVID-19, ciana nyingĩ iria irĩ mĩciĩ-inĩ ta ĩno nĩ itũnganĩte na thĩna mũingĩ nĩ tondũ aingĩ ao merĩgagĩrĩra andũ a wendi mwega kũmarehera gĩa kũrĩa ona kũmonia wendo. Come and make them feel worthy that they are also vulnerable citizens of the children of the society. They are very important for this community. So it's important to come and see and give them something, necessity, so that give them hope. Kenya nĩ marahinyĩrĩrio o mũndũ kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo etĩkĩre kũgayanaga na ciana ta ici nĩguo manyite itemi harĩ gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya ciana ici nĩ yacangarara. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.